Pole sana Kevin nĩ ũndũ wa maũndũ macio mathiĩte na mbere. Na nĩ tũgũkũnyitĩrĩra harĩa tũkũhota. Ũtukũ wa mũthingi ndĩ na mbeca nyingĩ. Na nĩ ngomba kũrũgamana nake na 10,000. Kũmũkĩria wega. Thank you. Na hena mũrata wakwa wĩtagwo Mwangi wa West Hill. Twacemania nake haha thĩ, ona ndikũmwĩrĩte. Ndamwĩra oke atwĩkĩrĩria kanyamũ kanini karĩa Ngai ekũmũrathima nako. Oka Mwangi nayo ũgeithia andũ maigue ũrĩa waragia. Tũmũhũrĩre makobi mega, tũmũhũrĩre Mwangi wa West Hill. Ndamũgeithia. Na njĩtwo Mwangi wa West Hill. Nĩngwĩkĩrĩra Jose na 5,000. Thank you. Yes. Toke na mũno. Agĩtwĩrwo Mwangi wa West Hill no acoke etwo thĩ, ndekũmenya kwene gokona. No acoke thĩ etwo rĩngĩ. Tũgwĩte rĩngĩ. Rĩu tũkanie nawe. Tũhana rĩta twagwĩta. Na ndigũkũruta haha thĩ ngũkue. Tũkinye Rũirũ rĩu. Njuge ndakũruta Rũirũ. Agora rutwa haha. Ĩkorwo distance ya kwamba nĩ 5. Koguo kuma Rũirũ gũka nginya Kĩhunguro. Ingĩ 5. Nĩ maita gũka parking 5 15. 15. Yes. Yes. Tũthiĩ ciũ. Mwangi thank you mũno. Mwangi wa West Hill tũthiĩ Rũirũ tũcoke. Thank you. God bless you. Thank you. Jose na kene ukoretwo atũma 10 rĩu atransfer kota akĩcite 10 rĩngĩ Jose. Thank you. Thank you. Asante. Rĩu ni Jose ndarĩkĩtie. Ndio ngugaga atĩrĩrĩ. No nginya tũtigĩrĩre nyũmba ya Kevin nĩ yagereka mũciĩ wake. Nĩ magĩa na mũciĩ mwerũ. Ndĩtiguo wega. Nĩ tũkũmũnyitĩra nginya harĩa ĩngĩ. Rĩu koguo ni hakwa Kevin. Kana ngakuongerera mahiga kana ngakuongerera mũthanga. Mahiga ni sawa. Mwangi nĩ ũkanyongerera mũthanga. Nĩ ũkanyongerera rori ĩmwe. Koguo nĩ nĩkaruta. Tũgũrĩ rori ĩmwe na mũthanga rori ĩmwe. Nĩ kũmenya rĩcio gwĩka atĩ. Next week no tũthiĩ. Asante. Thank you. Tũhũrĩre mũndũ ũgwĩtwo Maciate makobi mega. Thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Jose na mũthuri ũcio ũgwĩtwo Mwangi. Step in. Yes.